Kangata Care. Federa cia mabũrũri mana marĩa nĩ Tanzania, Zambia, Egypt, Mauritius ikũrũkĩtio na bendera ya Kenya ĩkambatio gũkũ mũingĩ wa mabũrũri maya ũgĩitĩka kũnyitanĩra harĩ gũkũngũĩra na Kenya. Ũũ nĩ thutha wa bũrũri wa Kenya kũiyũkia ũhotani wa gũtuĩka namba ĩmwe na gũtugwo na ngerenwa ya thahabu kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa rũhonge rwa kĩmabũrũri kĩa APAM, kũrĩa thirikari ya kaunti ya Murang'a ĩrũgamĩrĩire bũrũri wa Kenya na tabarĩra ya ũgima wa mwĩrĩ yũĩkaine ta Kang'ata Care. Arwaru arĩa matungatagwo nĩ kandi ĩno, ciana cia ndigwa, andũ aya akũrũ, andũ arĩa mena mĩrimũ mĩritũ, andũ arĩa mathomithĩirio ciana rĩrĩa aciari ao mathiĩ makaheo mbeca icio, Ngai amarathime tondũ kũnyitĩrĩrwo nĩ kandi ĩyo nĩkuo gwatũma tũkinye haha. Gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata, ũtongoria wa mbunge ya Murang'a, MCAs arĩa marekinyĩtie kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ magĩkenerera ũhotani ũyũ. Gũcokia ngatho kwĩ gavana na Murang'a County Government nĩ ũndũ wa gũkorwo marĩ namba ĩmwe thĩinĩ wa kũheo kĩheo kana award ya gold. So niĩ ndĩ MC wa Rwathia kamwe wa Kagori, wambere kwa gũcokeria gavana itũ ngatho nĩ gũka na rĩciria rĩngĩtũma Murang'a ĩteithĩke na andũ a Murang'a mateithĩke. So ingiuga gavana witũ ũkinyĩre oro hau nĩ tũkuongerera kĩgĩna nĩgetha ũhote gũthiĩ na mbere gũtungatĩra aikari a Murang'a. Maabitha thirikari nene matongoretio nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũruti wa wĩra wa mũingĩ Amos Gatheca harĩ gũtigĩrĩra ũgima wa mwĩrĩ nĩ wagacĩrithio nĩ thirikari nene na thirikari cia kaunti. Ũrĩa tũroiga nĩ atĩ ũndũ ũyũ ndũgathirĩre Murang'a, ona magavana marĩa mangĩ maũtuĩke ma kũũkobia nĩgetha mũkenya wothe handũ aroma amenyage atĩ angĩrwara ona akorwo nĩ mũrimũ ũrĩkũ nĩ egũthiĩ thibitarĩ na heo matibabu. One of them being the Kang'ata Care, which was a great innovation. I think this one can be pushed even to a level of a UN award, hopefully late next year. Bũrũri wa Kenya ũrarũgamĩrĩirwo nĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a rungu rwa tabarĩra yũĩkaine ta Kang'ata Care ĩrĩa yainũkĩria Kenya ngoga ya thahabu. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ-inĩ mũnene wa Kampala, Uganda, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnũthia.